ona agithiaga na mbere kuhonia nguraro thibitari-ini ya Misheni ya Kĩrĩainĩ kuria ararigitwo. Agnes Idobi ndari arariganirwo ni kiria atunganire na kĩutuko cio wa muthenya wa Jumaine. Nĩ ndakorirwo nĩ andũ atatũ twina mũndũ wa wĩra tũkĩrĩa irio, na rĩrĩa mokire makĩhũra hundi mokire matharĩkĩire no matioririe mũndũ wa wĩra. Agiathĩrĩria mathina maya mothe kuri ngucanio cia kĩmuciĩ gatagatĩ gake na anake a mũiruwe ũrĩa mũkuru. Na mũthuri wakwa kuma kwa na mĩaka 4 na nuthu ũguo, anake aya nyũmba ĩno ĩngĩ ndameria tũthitange gĩkuũ, kuma ndathitanga gĩkuũ noguo maũndũ manyumire thutha. Ona gũtuĩka nĩ athitangĩte ũhoro ũyũ ceceni-inĩ ya borithi ya Nyagatugu, arauga gũtirĩ ikinya rĩrĩ ratacũkio nginyagia rĩu. Nĩ njũĩ gũthitanga gĩkuũ nĩ kũgaya indo, na rĩu nĩkĩo hihi maũndũ maya mothe mangorete, na rĩu tondũ niĩ ndirĩ na hinya na airĩtu erĩ tu nĩo hetwo na mũthuri ũyũ, rĩu nĩ ingĩũria thirikari mandeithie tondũ nĩ ndĩrona ciana ciakwa ci hatari-inĩ. O akĩrĩgagĩrĩra kũhona, Agnes arĩ na guoya na ndoĩ kũrĩa akainũka, agĩtigĩra aya maramũtharĩkĩire maya gũcoka mamũgere ngero makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.